Kurumirira unyihu wa mbura uria ukoretwo bururi-ini, arimi a macani ni mambiriirie kuigua uritu wa riua kumana na gucoka thi kwa magetha. Magetha ma macani macokete thi na gicunji kia 60 hari 100 na kuringana na muikariri giti ruhonge-ini rwa macani rwa KTDA David Icoho, magetha maya ona gucoka thi makiria kungikinya mbura ndigukorwo ikiura. Tondu mbura iturira na uhoro wa riera ria rainfall, koguo macani macokete thi kwa kahinda gaka. No twina mwihoko turathikiria andu a riera turatuika mweri turaingira mweri 3 kana mweri utanathira mbura ni gucoka na yacoka macani tugota guthii na mbere na urimi. Thengia noguo arimi macakaite kwambatira gwa thogora wa gutwithia macani, magitariria undu uyu uracungiriria mage umithio wamo amu makoretwo magicoka mihuko-ini yao niguo magacirithia urimi. Ndugitara tutete kilo 1,000 na 800. Ugitara na ithabu ria bona tuhena ciringi 40. Nyuko ni around grita 70 turate cia bonathi na ugogira cia mweri na cio ni mbeca nyingi muno, koguo ni hathara nene. Icoho ria waritie ari mwena wa Gathomi, Gatundu ya muhuro kuria itina cia macani cia muigana wa ciringi 70,000 irathukangirio ni mwaki, oritie arimi gukorwo mari maitho niguo gwithema mitino ta ino. Wa mbere ni arakirihite thumu kana ni arahetwo thumu, macani mane marekiritwo fertilizer, it's a loss tondu ona marakibatara production yake ikiambambatire nigetha ahote kuriha fertilizer. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.